Uka ukimuvatara wirwo athire kuhunjia kuraihu ni ukarakara ndigirakara ni uri munyitagirira ni umuonetie njira njega na nginyaniru cia ukristiano na kwiyumia thiini wa Ngai yungigetia mbeca age wirwo agurira tumia mukuru nguo kana mutu ndigirakara yangigakwira ndari to ni twagaga nekuiganira ni ukaiganira riu ni witikirite Samia murwo mutheitiririo maguta ni jitikirite ni uri mutiyaga tita mwana ta muthinjiri Ngai ndi mutiyaga ni uri muthinjiri Ngai ono muciarite no akurathime no adathime nawe no umurathime we ni umuhete giaku kirathimo ndimuhete nigetha nake amurwo akuhe giake thank you urai muthuri ucio rohero wega mami wa Sami mwathani arogoco amen gutire kindu kiritu ta mutumia gukua mwana mieri kenda ndaini yake riu ono kuite mwana ucio ndaini yaku mieri kenda ni watua matua makumuhotha kuri andu aya na ni uyu uria mari aritu ndatuitwa ni umwitikiritie aitiririo maguta tuike mugathithi wina umati ni akuhota wira uyu ni akuhota ni umurerete na njira njega undu ataga guconora mwana ucio agigakuhurira thimu akwire ni arenda gukuona ni ukoneka ni ngoneka yangiaga guka wa mwita wirwe utungata ni ngaiganira yangiaga kirio bataire ni ngaiganira ehothete kuri andu aya ni ngaiganira ni umuhete kirathimo giaku fiu mwaririe ciugo njigwe basi Sami ndirakwira ciugo ici ndi mbere ya andu a Ngai na mbere ya Ngai ni tondu ni ngurerete thiini wa nyumba ya Ngai na wanjiririe wi kanini njitagwo ni arimu nyonage uri urahunjia koguo ndirenda gukwira ndakuneana moko-ini ma Ngai ni tondu riria ndagukuire Ngai ni akumenyereire na agagukinyia haha koguo riria wagire ndageire nda yaku Ngai ni amenyire ni agagukinyia handu haha ona tukigeragira maundu maria twanagerera Ngai ni amenyete ni ukagerera handu ta haha koguo ndirakwira ciugo ici ndukanaume thiini wa nyumba ya Ngai uture umutungatagira ni tondu arauga thiini wa Isaia 49 ati mwana no ariganirwo ni mwana wake munini eciarire uronga no Ngai akauga gutire hindi akariganirwo niwe agacoka akauga ati agucorete oruhi-ini rwake gutire hindi akariganirwo niwe koguo nani no ubatare na urege kunyona kana hihi yani ngorwo thiete handu no Ngai ucio arauga ndagagutiga ati agucorete oruhi-ini rwake turira Ngai ucio umurutire wira hau uthie na mbere biu ndakwamirira ati gutire hindi ugucoka na thutha ni tondu maundu maria wanagerera nginya wi mwana munini ni ona ndi ndagerera ta macio no ni womiririe ukomiriria no ugatumiriria ithuĩ twina mathina maitu na Ngai ndaroraga kuria araruta mundu ni tondu korwo ni guturora turoraga ndungiuma nyumba itu no ni tondu wa Ngai ni agukinyia hau nguga Ngai agocwo na ature munene na nyumwe na ciana cianyu mutikanae kunoga cionie njira ya Ngai ni tondu Ngai ndaroraga nyumba yaku ndaroraga family yanyu kirienda okaga agecagurira Ngai amurathime amen mutumia wa Sami ni nyendete hau muno to niho handiragia na ni ngenaga muno Sami, you are so blessed. I wish my mother was alive. Anyone ndi mutungatiri tondu atuirerire irio hana kenera Ngai atwarehwo kigongona-ini mami wanyu. That is a special blessing in your life. Mutumia wa Sami Bishop mundu ucio mwitoro ni ahihagia ta mutungatiri no ere mundu amenyago ni uria maranagia hakui mundu ucio
Unajua ni abatie kwa muru. Ni abatie. Kirugamo giake nginya mucii ni mutungatiri. Is he a priest? He is a priest. Tondu Biblia yugite twambe tutuike atungatiri gwitu mucii. Is he a priest? He is a priest. Ni umuhete kirathimo giaku ta mutumia. Ni ndimuhete. Ni uwi riu eno aciara ciana nginya ngurugu gukira. Imwe ndirona haha. Ni uritiaga andu aya. Ndire mateaga. Gwaku ni gugutuika kwa aya. Ni gugutuika. Ni uwi mutumia mutungatiri ndabati gukorwo na kiromo gia kunyira mundu. Niguo ni njui. Andu aya ni uri mahenia mutungatiri wao ndari kuo mokite kumwetha. Asha. Ni ukamwira arenge thimu. Asha. Yangoka na makeup igotini akwire ahagi uyu. Ni ugetikia. Ndikamutwira. Yangigacererwo akwire nyuma gutungata cucu mukuru kana guka mukuru aria Ngai anete. Ndikarakara ningetikia. Ni ugetikia. Ni ukumuikara haha. Ni ngumuikara. Ni uwi mutumia ni wa bata muno ministry-ini. Tamwire ciugo cia kumumiriria tondu riu wira uria aroka kuruta haha ni muritu. Pastor Sami, wewe pastor wakwa na we muthuri wakwa na ningutite muno njui ni ukoretwo wetereire ihinda riri muno muno na ni ndirikanaga hindi iria wathire kwi bishop wandigire handu twari kanyumba-ini ofici-ini handigire na baruhia 4 nio twathomaga nao kanitha-ini na riria athire ni ndatigirwo ngimuhoera muno na riria njirire ni maria na bishop na kwagirira ndacokeirie Ngai ngatho na riu ngwenda kumwira ũũ atĩ niĩ nĩ ndamunengera kĩrathimo gĩakwa atungatĩre Ngai toguo akoretwo agĩtungatĩra Ngai na ekĩrĩre kĩo makĩria nĩ ngũmũnyita na moko nĩ tondũ nĩ niĩ ndĩ hau ithenya-inĩ kũrĩa guothe arĩkinyithagia magũrũ make kũrĩa guothe ũrĩkinyithagia magũrũ maku ũgatiga kĩrathimo kĩa Ngai ugakoraga Ngai akinyite mbere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai akũrathime na thiĩ na mbere na gũkwaramia no toguo kiugo kĩa Ngai gĩatwĩra atĩ wĩkĩre hinya nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ũrĩ na kĩoneki kĩnene gĩa kanitha na Ngai witũ nĩ egũgũtwara kũraihu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Tumpigie makofi mazuri. I am so excited. Ngiamura Sami umuthe ndiamwamura ngenete muno nikirona ni maithori makiuma ni tondu wa rugendo uria tuthiete na athuri aya na Pastor MJ ithuĩ cukuru ya twathomagira yari ya ciana cia thĩni guteithio. I think twari ha ciringi 3,000 mwaka na cukuru itu twekira uniform ya shirt ya white na mubuto wa black tondu nicio cionekaga no ugure nginya mutumba-ini. But I want to thank God Sami mahali umefika. Rĩrĩa Sami okire Nairobi akĩnjĩra moritũ marĩa aragerera ministry-inĩ ndamwĩrire JCM ĩna neema ya mwanya akĩnjũria ũrĩa gwĩka ngĩmwĩra uma Jabi-inĩ ũthiĩ engineer na ngĩmwĩra wona wakinya engineer andũ arĩa manyendete nĩ megũkuma thutha. And I thank God Jabi-inĩ he struggled a lot no ndarora atumia arĩa maikaire haha na athuri ndirona future yaku thĩinĩ wa andũ aya. God ordains a man but people makes that man. Ngai nĩ kwamũramũraga mũndũ no mũndũ athondekagwo nĩ andũ. I am a bishop because of people na andũ aya ũtũre ũmahete gĩtĩo. Koguo ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda aciari erĩ a Sami ithe na nyina mũnyite mwana ũcio wanyu guoko macoke hau thutha mutumia wa Sami athi hau thutha. Riu maumo thutha ni arugamiriria o family ino engi mucoko haria mundu egwikaire. Riu ndirenda ithe na nyina wa Sami mutware Sami nginya hari ndundu iria ya thĩnjĩri Ngai na wona mwakinya hau
mami wa Sami nĩ ekũneo kamero athaithe andũ arĩa mamũkĩre mwana wanyu ndundu-inĩ yao, nĩ tondũ rĩu nĩ agĩa ndundu njerũ ya gũtwaranaga nao. Ũguo mũgũthiĩ nginya harĩa pastor wetu Arimuru utakuwa hapo, nigetha mami wa mũthaitha mwamũkĩre mwana wao rĩu mũmũiyũkie na nĩ inyuĩ mũrĩcoka mũndere haha wĩra-inĩ waku ndeithia ngana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa, atĩ wĩra-inĩ waku ndeithia ngana hotana, mũthenya wakinya wa Mwathani ngekĩrwo thũmbĩ hamwe na andũ arĩa, atĩ Mwathani wakwa thĩna no ta werũ-inĩ, ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma, nĩngwĩrirĩirie na nyota mũnene ma. Basi ndoka mbere yanyu ndungata cia Ngai ngĩmũrehera Sami nĩ tondũ nĩ ndĩmũrerete na ngamenya na ngetĩkia nĩ ndungata ya Ngai, koguo nĩ menyete wega gũtirĩ hĩndĩ akamũconorithia, mũmwĩtĩkĩre arutithanie wĩra hamwe na inyuĩ na mwĩkoguo Ngai nĩ ekũmũrathima. Maitũ na ithuĩ ta ndundu ya tungatĩri twamũkĩra Sami atuĩke ũmwe wa witũ, tũrĩtithanagia nake rũgendo rũrũ, ithuĩ tũkinyũkĩtie mbere yake, na nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩrĩka kwa Ngai na mũthikabu witũ twamũkĩra ndungata ĩno ĩtuĩke ũmwe witũ. Karibu sana. Amen. Tuwapigie makofi. Rĩu maitũ mũgũcoka gĩtĩ-inĩ, rĩu mũtumia wake atigwo hau. Rũgendo rũrũ tũkũrũthie hamwe Sami, na no tũgakinya harĩa Ngai endaga tũkinye, na mami wa Sami ndakaigwo thutha, aikario haha mbere nigetha ekĩre wĩira nĩ aciarire ndungata. Koguo rĩu ndungata cia Ngai, Reverend Joan and Pastor Kim, nyitai mũndũ ũcio guoko nigetha ndakanoige ũthĩnjĩri-inĩ ndanagĩa nyina na ithe. Rĩu agĩkorwo nĩ mwetĩkĩra twamũre mũndũ ũcio, rĩu mũrehei. Ndũire na kĩeha nĩ ũndũ wa wĩra waku, ndaririkana ng'endo cia thĩno, ndungata ciaku itũũraga na maitha, atĩ nĩ ngũgũthaitha Baba ũmenyerere rũgendo-inĩ rwakwa ndikanoge, nĩwe mwĩhoko rĩrĩa ndĩna. Sami, angĩkorwo nĩ wĩrirĩte wĩra ũyũ wa ũthĩnjĩri na biũ nĩ ũrenda gwamũre na ngũitĩrĩrie maguta ũtuĩke mũthĩnjĩri Ngai, kinyũkia makinya matatũ. Amen. Huyu mtu ameamua. Na leo Sami ndakwamũkĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Na ndakwĩrĩra ciugo ici atĩ nĩ ngũkwamũra ngenete. Kĩrĩa wanona harĩ niĩ ũgakĩrirĩria ũrakĩgaya ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Sasa mke wake naye leo nitamfunga kitambaa aingie kikundi cha JCM Church the Tabithas. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Sasa utatolewa hiyo koti na Pastor Moya na hiyo utamshikia hiyo simu yake vizuri na utoe hiyo kamiso. Ithuĩ nĩ heanaga mũkana nĩ tondũ kũrĩ andũ meciragia nĩ moĩ gwĩka maũndũ gũtũkĩra. Muona tũkĩara mũrĩ gĩthiti ũganga twamũranagĩra haha, ona makanitha marĩa mangĩ mamũranagĩra ta haha,
tondu mugeko uyu irano ni urakinyitwo ni andu tutoi ona uyu ungi maya ici ni indo cia magongona no korwo he maguru matarari mega marakinyita mugekora noguo mukomborire ithuĩ nĩ tukana witũ ũyũ ũthiũrũrũkĩte makanitha maitũ mothe na nĩ ngwenda kuga ũũ angĩkorwo nĩ tũgwĩka ũndũ ũtekagwo kanitha yanyu ndũkaigue wĩna thĩna tondũ ti pastor wa kwanyu tũramũra pastor wa JCM nĩ ndĩramũrire pastor Frank ndamũtonyia haha magũrũ-inĩ andũ marecia nĩ kũmũroga ndamũroga ũguo nĩguo twamũraga ona ni nĩguo ndekire atĩa ndamũrirwo mũndũrũme nĩ aciaraga and that is a good sign of giving birth no rĩu mũndũ ta Sami ũyũ nĩ aciarĩtwo nĩ aciari angĩ akarerwo rĩu ũyũ nĩ kũmwamũra ndĩreka atĩa ndĩramwamũra ũguo ũngĩona ndeka kaũndũ wĩcirie ta kwanyu tondũ gũtiĩkagwo ũguo ithuĩ nĩ twathũkana ũgĩe na hinya nĩ kũmenya atĩ ndaroga kwanyu ũyũ nĩ pastor witũ tũreka atĩa na tondu social media ĩno ĩndorete haha ĩkoragwo na mabishofu matarĩ amũre mawakiri matarĩ mathomera arimũ matarĩ maingĩra cukuru na mapresident matarĩ mathurwo rĩu social media mũgakĩgĩaga na thayũ tondu tũkũruta wĩra ũyũ nginya tũgakua na handũ ha kũrakaraga o tũkĩamũrana ũrware rĩ onawe gĩa na hinya onawe gĩa na hinya rĩu metagĩrĩra tũrĩkie makanjia kũrenga tũnyamũ magĩkĩraga atĩ rĩu nĩgetha kuoneka tũtaneka wega ũguo twĩkaga nĩguo wega na twamũra mũthĩnjĩri Ngai tondũ nĩguo wega biũ tondũ wĩra wa Ngai nĩ mũingĩ aruti a wĩra makanyiha ithuĩ tuongerera mũruti wa wĩra mũgũnda-inĩ wa Ngai rĩu Sami nĩ ũkĩũĩ tũtikĩamũra mũndũ na iratũ ona ci njerũ rĩu nĩ ũcirute okorwo wĩna kuhũ ũkĩonerwo haha ndũgĩe na ngoro njega ngoro yendete Ngai ngoro yendete andũ othe kĩheo nĩ muoyo nyihũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake ariona na mĩnoga ciothe no arutwo moranirie mũnene nĩ ũrĩkũ Yesu akĩmacokeria kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake ariona na mĩnoga ciothe no wenda gwĩtwo mũnene wĩnyihie wathĩke ũtungatĩre andũ othe kĩheo nĩ muoyo iyũrwo nĩ gĩkeno kirĩrĩria mũno Jehova Ngai erire Adamu irio ciake arĩonaga na mĩnoga ciothe no thithino mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ ũgwĩtwo Pastor Sami maandĩko ma Ngai matheru moigĩte nakĩo kĩmũrĩ the lampstand gĩtingĩakio gĩcoke gĩkunĩkwo naguo theri wĩigagwo handũ igũrũ nĩgetha andũ othe mawone